Nagitio kinene kunyitanira nawe hwaini uyu wa tariki 7 mweri wa kanana mwaka wa 2024 mwiroreri wa Kameme TV o haria hothe uratwamukira ni thaa ithatu riu ni ihinda ria mutamburuko wa mohoro tukorwo tugikumenyithia maria magitinda makihanika hwaini uyu muthenya uria bunge yarikia kuhetukia maritwa 19 ma minister aria maramuritwo na riu magitanywo gukehitithio muthenya wa rucio. Reke nitugukorwo tugikunengereria riboti iyo no mbere ndaya twambe twamukire mamwe ma maria tuguthagathagiire. Mamwe ma maria tuguthagathagiire thiini wa mutamburuko wa mohoro. Kamiti iria irathurimaga minister gutengemania riboti yayo bunge-ini guku ikiregana na kwamurwo gwa Stella Lang'at ta minister wa gender makiuga ndari na umenyo wa ministry iria irathukiirwo. Every one of us therefore has a responsibility to keep our country safe. Munene wa borithi wa ihinda Gilbert Masengeli kuruta mukana kuri andu aria mari na itanya ria kururungana muthenya wa rucio akiuga mari na uhoro wa ati kuri na ikundi cia ekina irabanga kwĩingĩrania na mirurungano ino. Mutumia uyu ndari kiongo ni kirie, mutumia na guku thutha guothe ni kurie, okoro ni nda ni kurie. Mutumia umwe gutharikirwo na kuragwo ni kiheri kia hiti itura-ini ria Juja South mwena wa Juja hindi ria guthiaga wira-ini wake wa kurugira andu a miako kiroko kia umuthi. 7 days, siku 7. We are not going to allow our teachers to go back to school in that term. Na ciama cia arutani cia NAT na KUPPET kuheana notithi ya mugomo thukuru ikihingurwo angikorwo kamiti ya kwandika arutani TSC ndigukorwo itangĩkĩire mateta mao arĩ nĩ hamwe na nyongerera ya mĩcara. Na hata kire undu tangaja riboti icio ni tugukorwo tugikunengereria na njira igwete hamwe na riboti ingĩ iria turi nacio ni undu waku utuku wa umuthi mwiroreri wa Kameme TV na gitio kinene muno ni ngukuria wetikira tutwarane kuma riu nginya riria turirikia mutamburuko wa mohoro. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri, turi na Wangui wa Mwangi ari muthathauri na njira ya ciiko na tukwambĩrĩria na ici ciate bunge ya bururi ni ireganire na ritwa kana na kwamurwo kwa Stella Soy Lang'at ta minister wa gender akirikana ati ndanahota kuonania utauku wake wa ministry iria aramureirwo. Ona gukire ro uguo bunge ni iteteire itua ria kuhetukia a minister 19 ona thengia wa gukorwo muingi urari na matanya mate amwe aria mamuritwo matirabatie ni kuhetukio ni bunge. Stella Soy Lang'at no minister mwamuri uria utanahetuka kigeri kia bunge gia gwetha aria makuingira ndudu-ini ya minister. Honorable members of the vetting committee, na kuringana na riboti iria irekereirio ni kamiti ya guthurima minister amure, Soy ndahotire kuonania umenyo muiganu wa ministry ya gender iria angirathire gutungata na uguo bunge yetikanirie ati ndakinyanirie ikiro cia kuheo wira wa gikiro kia minister. Ona gutuika bunge ni mendekithirie ati no amurwo giturwa-ini kingi. She did not demonstrate adequate understanding of the docket to which she had been nominated, and the committee found her unsuitable for appointment to that docket. When we say as a committee that someone is not suitable for this job, we are not imputing any improper motive of that person, Mr. Speaker. We are just saying that person is not suitable for this job. He can do another job. Soy ni atuika minister mwamure wa gatatu kuregwo ni bunge rungu rwa gatiba njeru thutha Phyllis Kandie na Penina Malonza na ni kugeire na ndereti bunge-ini igie kana Soy ni abatie ni kuheo kanya agateithĩrĩrio kugia na utauku wa wira wake. Let us forgive if she appears before you, the Honorable Speaker, with these serious members, Honorable Ichung'wah of Junet. Let us not judge her on failure to define one word called femicide and those others. This lady will deliver. And I would actually suggest, Honorable Speaker, since she has extensive knowledge in public administration, probably to be prudent for the President to swap her with Bedan Muturi so that he can go and handle that particular aspect.
Agĩta Kimani mbunge-inĩ riboti ya kamĩtĩ ya ũthũrimi, mũtongoria wa arĩa aingĩ Kimani wa Ichung'wa nĩ ateteire itua rĩa kũhetũkia minista Amũra 19, akiuga atĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrageririe gũthũrima minista ya na ũrikĩru mũnene gũkĩringithanio na atĩ president amũrire minista erũ thutha wa mateta kuma kũrĩ Kenya. It is our solemn duty as members of the National Assembly to vet all these nominees, check their suitability to hold office. These nominees went through rigorous evaluation, Mr. Speaker. Ũndũ ũngĩ ũrĩa wĩyumĩririe hĩndĩ ya ndereti ĩno nĩ kĩũria gĩa kana minista arĩa maramũrirwo rĩa kerĩ nĩ marabatiĩ kũheo kanya kau. Na Ichung'wa nĩ ateteire ikinya rĩrĩ rĩa president akiuga atĩ gatiba ndĩmũgirĩrĩirie. Gũkũ mũhũri mũcarica wa arĩa nini Junet Mohammed akĩruta mũkana kũrĩ minista arĩa mamũrĩtwo atĩ angĩkorwo matikũruta wĩra wao nĩ makũhagũrwo. There is no legal provision that bars the president from reappointing any person who has been indicted as being unfit to hold office under Article 75 of the Constitution or any relevant law. And the day a CS nominee does not perform his functions in accordance with the Constitution and in accordance with the wishes of Kenyans, we have the responsibility again to remove him from office and to impeach him. Ihinda-inĩ rĩu minista arĩa mamũrĩtwo kuma mwena wa mũng'ethanĩro nĩ mathingatĩtwo gũtungatĩra Kenya othe na njĩra njigananĩru. Rĩrĩ mbunge yũrĩtie minista kwaga kũhũthĩra wabici ciao kũhũra ũteti wa icigo. The appointments of the members of cabinet, that includes the members of the opposition, is something that has given this country a fresh impetus. You come at a time when Kenyans felt those who have gone home became very proud, never understood who was at the gate, never understood whether they have challenges. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri. Ũguo nĩguo gwagĩtinda kũrĩa bunge, na hihi no tũkĩenda kũigua woni waku kana nĩ ũretĩkanĩria na bunge kũhetũkia marĩtwa 19 ma minista arĩa maramũrĩtwo. No ũgĩtwandĩkĩre kũgerera mũtambo wa Facebook nĩguo Kameme TV Kenya ũtũhe woni waku wĩgĩmainie kana nĩ ũreciria kwamũrwo kwa minista 19 nĩguo gũgũbatiĩ. Reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Mũnene wa borithi wa ihinda Gilbert Masengeli nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa othe marĩ na mũbango wa gũgatuthũra ngũĩ mũrũrũngano-inĩ ũrĩa ũharĩrĩirio gũkahanĩka mũthenya wa rũciũ wa 8/8, akĩmera arĩa othe makanyitĩkana magĩkuruhana na ciĩko cia gũthararia thayũ wa mũingĩ kana ũthũkangia wa indo nĩ makang'ethanĩrwo nao kĩwatho. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya na anene a honge itiganĩte cia borithi, Masengeli augĩte marĩ na riboti atĩ kũrĩ na nyanake irĩ na mũbango wa gũkaingĩrĩra mĩrũrũngano ĩno na gũthũkangia indo, akiuga atĩ maabitha a borithi magakorwo marĩ cemba kũng'ethanĩra nao. Mwaũra wa Gunya na riboti ĩno. Gwa thikũ ya kerĩ, mũnene wa borithi wa ihinda Gilbert Masengeli nĩ atabanirie gĩikaro kĩa mwanya na anene a honge itiganĩte cia borithi. Ajenda nene arĩ gũthũrima wĩharĩria wa bũrũri na honge cia ũgitĩri harĩ kũng'ethanĩra na mũrũrũngano ũrĩa ũharĩirio gũkahanĩka mũthenya wa rũciũ wa 8/8. All those planning to exercise their rights of participation in public demonstration, presenting petition or assembling should do so in compliance with the attendant laws. Mũcemanio ũrũmĩrĩire ũngĩ ũcio ũrahanĩkire mũthenya wa ira thukuru-inĩ wa gũthomithia maabitha borithi ya AP wa Embakasi. Ũmũthĩ Masengeli akĩhinyĩrĩria maabitha borithi marĩ cemba gũkang'ethanĩra na ciĩko ciothe ciohagũku wa ũgitĩri iria ikeyumĩria hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ wa 8/8. In anticipation, we have ensured adequate deployment of security personnel. However, members of public are advised to take extra caution while in crowded areas that are likely to turn riotous. Borithi makĩhithũria marĩ na riboti cia kwĩhokeka cia ũgacerũ ikĩonania atĩ kũrĩ na mũbango wa nyanake gũkaingĩrĩra mũrũrũngano ũyũ wa rũciũ na gũcũngĩrĩria ũthũkangia wa indo na ũhagũku wa ũgitĩri, ũndũ ũrĩa mehĩtĩte matirĩ hĩndĩ magĩtĩkĩria ũthiĩ na mbere. Already, our intelligence report indicated that there are security threats to the country, with criminal planning to infiltrate tomorrow's demonstration and commit further crimes. Those going against the rule of law have to be dealt with as per the law.
iguru ria maya Masegeri ni ateteire maabitha borithi kumana na mateta ati ni makoretwo makinyita andu migwate makiria riothe mekuruhanirie na mirurungano iria iriga kiuga ni hari ngurani ya kunyitwo migwate na guikio ngono ni maabitha a borithi. It's good that you differentiate arrest and abduction. When one is arrested, it's taken to a police station and the due process is followed. Later, after investigation, produced before the court of law. Maya ni uriri atongoria matiganete mathiete na mbere guthingata muingi na mbeu njithi gucianiria mubango uyu wa gugatabania mururungano muthenya wa ruciu na handu-ini hoguo makamathingata mahe thirikari mwekegerie gwethera kihonia kihiri kia mateta maria makoretwo na mahindi ya mirurungano. Wale wamepanga mambo ya 8-8, naomba wairishe hiyo 8-8, tumpe rais nafasi ya kufanya kazi na kuona kwamba hii baraza ameteua na ile matakwa ya wale vijana wa Gen Z imesikizwa na iendelee kusikizwa. Kwa sababu wa vijana wameleta nchi kuchangamka na wametoa mwelekeo mzuri, kwa hivyo wapewe nafasi yao, bado waendelee kusikizwa na pia wakubali rais apewe nafasi yake ya kuendelesha nchi yetu ya Kenya. Patie hii serikali muda. Tunajua kwamba kuna watu ambao walikuwa wanafikiri kwamba wana njama zao za kisiasa za kuweza kuleta msukasuko katika serikali. Lakini tunawaambia vijana wetu, matakwa yenu yaliweza kusikizwa na yataendelea kutimizwa. Girivotera Kameme TV, Jitogo Maura, Wagunya. Goikara haria ndeto icio cikuruhainie na mirurungano na President William Ruto ni arutite mukana kuri andu aria mari na itanya ria gukanyita itemi mirurungano-ini ya muthenya wa rucio ya gutetia thirikari akiuga thirikari ndigwitikiria uthukangia wa indo cia muingi. Ruto uria ukwaragia le county-ini ya Embu hindi ya kuhingura tabarira itiganite cia uthii wa nambere augite ni araikitie kumba thirikari iria ikuruhanitie andu othe aria mari na umenyo na uhoti wa kungethanira na mathina maria thirikari ikoretwo igitetio ni moto uria turamenyithio ni mora wa ndungu. President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua ni mambiririe icera riao ria thiku ithatu gitaru-ini kia Mount Kenya. Umuthi area ya makiruguria tabarira itiganite cia uthii wa nambere county-ini ya Embu. Ona gutuika icera ria ni taure tutaratiri ya guthima gikiro kia unyiti baru wa thirikari ya Kenya Kwanza gitaro-ini giki makiria kumana na ndugamano ire ironeka guthegea gatakati ga president na munini wa Rigathi Gachagua. President okite na kiondo gia ciraniro indi arauga thirikari no nginyagia yonganie magoti na nikio arakuruhaniria atongoria a ODM dudine ya maminista. Mimi juzi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote kwa sababu sitaki fitina tena na Mkenya yeyote. Hata kama ni kulipa madeni tulipe pamoja, kama ni kutafuta ushuru tutafute pamoja. Mimi peke yangu nisiitwe Sakayo, sisi wote tupange mambo ya kutafuta ushuru ya Kenya. President Ruto arauga ni ihinda ria gucokanira ta bururi makiria thutha wa guteanirio kwa watho wa kigina bururi wicurani uria uguthie na mbere haha akiuga kuhuthira mirurungano kurarehe hathara makiria. Kwani pesa mimi natafuta ya Kenya inaenda kwa akaunti yangu? Si inaenda kwa akaunti yetu sisi wote. Kwa hivyo kila mtu sasa akuje akuwe Sakayo, tutafute hiyo ushuru pamoja. Mimi naomba msamaha and your excellency. Mimi ni mmoja wa wale nitasimama na wewe kidete. Kama hiyo kazi nasaidia president wetu ya budget. Kitu moja nataka ni report, hata kama tulikuwa tunakata budget. Aliniambia hata kama ile finance bill ilizama, kuna vitu lazima ipewe pesa. Ya kwanza akasema JSS interns, wale wamekuwa hawana kazi permanent and pensionable. Akasema tuweke 18.7 billion shillings, wote 46,000 wapewe permanent and pensionable jobs. Gicigo-ini giki president ni anyitanire na abunge matiganite kuruguria tabarira cia uthii wa nambere iria ni hamwe na utambia wa mai ona utambia wa thitima. Hatutaki fujo katika taifa letu la Kenya. Hatutaki maandamano ambayo inaleta maafa, ambayo inaleta kuharibifu wa mali, ambayo watu wanapoteza mali yao. Tunataka amani.
Ona gutuika president no athiete na mbere kuonania kwaga kuiganira na kuhagurwo kwa watho wa kigina bunge-ini, abunge reme kunyitanire nake maugite ni mekumunyita mbaru riri kuri na njatukano ironeka guthii ona mbere kwiha gatagati kamwe abunge gicigo-ini giki na munini wa president Rigathi Gachagua. Mubunge wa Kiharo Ndindi Nyoro arauga ateti mafatie gwiciria ciegi uria sekta itiganite ifatie kugunika handu ha uteti. Mwaka 2 iliyopita tulifika hapa kuomba kura. Nyinyi mkatuombea, mkakuwa wangana, mkatupatia kura. Tafadhali, ile siasa sasa tunafaa kupiga hapo mbele kuanzia leo ni siasa ya majani chai, siasa ya kahawa, siasa ya maziwa, siasa ya barabara, siasa ya maji. Kwa sababu hiyo ndio inasaidia wadosi wetu na wadosi wetu ni nyinyi. Hamwe na uguo Ruto no ateteire thabari iria akoretwo agithie mabũrũri-inĩ ma nanja, akiuga nyingĩ cia thabari iria irathie na mbere ciumanĩte na ũteithio wa mabũrũri maria acerete. President ni atanyitwo gũtuĩkania kaunti-inĩ cia Murang'a na Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na riboti yo ya Mwaura wa Ndung'u niyo yatukinyithiria ihinda ritu ria kwamba guikiria ro hanini mwiroreri wa Kameme TV tugicokereria thiini wa itena ria keri tugukorwo tugikunengereria riboti ingi iria tuguthagathageire ndugathengie mutambo. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. This August, ni wakati wa kuachia watoto remote. Renew your subscription today for all the big and little kids to enjoy more fun and more adventures on our cartoon-packed kids channels all month long. ST Tunes, ST Kids, ST Kids Plus, Baby TV, CBeebies, Jim Jam, Da Vinci, Toonami, Cartoon Channel, and Boing. Oh man, this is gonna be awesome! Buy the DTH full kit for only 2,999 shillings and top up 200 shillings to get the smart bouquet. Furahia na Star Times. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go, anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuru ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda ria gukugiria maithori kiria gikurituheire tukahota gukwaura murigo wa thina ona wa meciria ni gucokia ngatho na njuge Ngai amarathime niguo kogwatha o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia utuku Muthee Kiengei guka wa Nairobi agakunengereria kiande giake ukaririra ho ayu ndona kugia nyumba yakwa nokaiga aje kilo no kihingo niko gitigarite niguo kogwatha na Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Nitwacokereria mwiroreri wa Kameme TV turathie na mbere na mutamburuko wa mohoro hwaini wa umuthi. Reke tumulike riboti ya muthemba ungi haha ciama cia arutani cia NAT na KUPPET ni inyitanĩire na kuruta mukana wa kugoma kwambĩrĩria tarĩki 26 mweri uyu riria thukuru itanyĩtwo gũkahingũrwo. Matongoretio ni mwandĩki munene wa NAT Collins Oyu
na murunawe wa Kupeta Kelo Musori atongoria a ciama ici mahete kamite ya kwandika wira arutani TSC ihinda ria thiku 7 gutangikira mateta mao ari hamwe na gukinyanirio kwa ikereka ria keri ria ngirimiti ya uruti wa wira wa mwaka wa 2021 na 2025 kuria maiguithanirie nyongerera ya mishara ya arutani kwambiriria mweri muhetũku ta uria twamenyithio nĩ Ngina wa Wandurwa. Solidarity forever. Gĩikaro ta gĩkĩ gatagatĩ ga ciama cia arutani NAT na KUPPET kĩahanĩkire rĩa mũthia mĩaka karundo mĩhetũku, na o rĩngĩ ciama ici cierĩ rĩu nĩ inyitanĩte na mũrũgamo ũmwe wa gũtetia thirikari. Thutha wa gĩikaro kĩa hamwe, ciama ici cierĩ rĩu nĩ ciguithanĩirie gũtabania mũgomo wa kĩbũrũri angĩkorwo thirikari ndĩgũkinyanĩria maũndũ ngũrani marĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria arutani bũrũri-inĩ. Kenya National Union of Teachers and KUPPET have today given Teacher Service Commission 7 days. 7 days. Siku saba. We are now saying in uncertain terms that parents and stakeholders should get ready, that we are not going to allow our teachers to go back to school in third term. Hamwe na maũndũ marĩa mahiũhĩtie ngwatĩro ciama-inĩ ici nĩ gũkinyanĩrio kwa ikereka rĩa kerĩ rĩa ngirimiti ya ũruti wĩra ya mwaka wa 2021-2025 kũrĩa ciama ici cierĩ na TSC ciguithanĩirie nyongerera ya mĩcara ya arutani ĩrĩa yabatiĩ kwambĩrĩria gũkinyanĩrio mweri mũhetũku ĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 13.5. We demand that the Teacher Service Commission discharge its legal responsibility and immediately remit the teachers' emoluments for July 2024. Less than 1 year to the termination of the 2021-2025 CBA, the Commission is still buying time on the new CBA round. NAT na KUPPET oho ikihinyĩrĩria atĩ no mũhaka arutani othe arĩa makoretwo magĩthomithia thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa interns maheo marũa ma wĩra na mĩcara ya kuma mweri mũhetũku, na oho thirikari yandĩke wĩra arutani erũ a JSS. And this should be effective July 2024. And the remittance of their salaries, full salaries, for the month which of course in arrears. We also demand the recruitment and appointment of the 20,000 new teachers on permanent and pensionable terms. Hamwe na mateta mangĩ marĩa merekeirio TSC nĩ kwambatĩrio ngathĩ kwa arutani 130, marĩhi ma ũtungata wa ũrigitani kũrĩ arutani, marĩhi ma NSSF na honge ingĩ cia gĩthirikari. Arutani makiuga thengia ya mbeca ici gũkorwo ikĩrengwo mĩcara-inĩ yao itikoretwo ikĩneanwo kũrĩ honge ici. These teachers were already shortlisted and interviewed for new grades in 2023. But failed to get their appointments due to lack of budget for the same promotion. The Commission must urgently make good its responsibilities to remit tax and other deductions made at source. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Arutwo arĩa maraingĩra university cia mũingĩ kana university na matirĩ na maramũkĩra ibande cia bũrũri rĩu matikũhingĩrĩrio gũtuĩka kana gũikia ihoya rĩa kwamũkĩra ngombo na scholarship kuma kũrĩ thirikari. Akĩaria na andĩki a mohoro mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ BTC Nyangala augĩte namba ya arutwo arĩa maikĩtie ihoya ona matarĩ na ibande rĩu nĩ ikinyĩte makĩria ma 83,000. Akiuga atĩ nĩ magũthiĩ na mbere kana akiuga atĩ mweke ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũheanwo kũrĩ arutwo.
Namba ya arutwo arĩa maikĩte ihoya rĩa kwamũkĩra ngombo na scholarships kuma kũrĩ thirikari nĩ yongererekeire na gĩcunjĩ kĩa 6% kuma arutwo 79,038 nginyanagia arutwo 83,922. We wish to encourage all students yet to apply to take advantage of this extension to submit an application www.hef.co.ke or www.helb.co.ke. No na thengia wa namba ĩno kuongerereka, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ Beatrice Inyangala augĩte gũtirĩ mũrutwo no ũmwe ũrĩa wekire kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka wa 2023 na rĩtwa rĩake gũkorwo woyani-inĩ wa arutwo arĩa maraingĩra university kũimwo mweke wa kũihũria ihoya rĩa ngombo ici. I'm confident that we'll have many more students standing up to apply. The government of Kenya introduced a new funding model for universities and technical, vocational education and training institutions aimed at enhancing the quality of higher education and ensuring equitable access for all students. Inyangala nĩ augĩte arutwo arĩa maikĩte ihoya rĩa kũheo ngombo na matarĩ na ibandĩ na nĩ makinyĩte ũkũrũ wa mĩaka 18 no mahũthĩre index number ciao cia kĩgeranio gĩa KCSE hamwe na marũa mao ma gweterera ibandĩ, akĩongerera atĩ mĩhang'o ya gũikia ihoya rĩa ngombo cia HELB na scholarship nĩ yongereirwo ihinda rĩngĩ rĩa thikũ 10 na rĩu mĩhang'o ĩno ĩgatirihwo tarĩki 15 mweri ũyũ. The government is working diligently to expedite the issuance of new identity cards. This measure ensures that no student is disadvantaged or delayed in their pursuit for higher education due to administrative processes. Kuhana ũguo ministry ya gĩthomo nĩ tanyĩte arutwo 122 gũkorwo maikĩte ihoya rĩa ngombo ici nĩguo gũtigĩrĩra ona arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa nĩ magĩa na mĩeke ya gĩthomo kĩa gĩkĩro kĩa igũrũ ta arutwo arĩa angĩ. The government's commitment to making government services more accessible, transparent and efficient has digitized the application processes and has provided an online platform to facilitate application. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Na rĩu tũkĩhũgũkĩra ndeto cia kĩeha gũkirĩte kĩeha itũra-inĩ rĩa Juja South mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu thutha mũtumia ũmwe gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ hiti kĩroko kĩa ũmũthĩ. Kũrerĩkana mũtumia ũcio atharĩkĩirwo agĩthiĩ wĩra-inĩ wake wa kũrugĩra aruti a wĩra mĩako-inĩ kũrĩa atũnganire na kĩheri kĩa hiti iria imũtharĩkĩire nginyagia gũkua, kuona auma na nguraro gĩciega-inĩ ciake cia nda na cia thiri na ona hamwe na ngingo tũrĩa tũramenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Ona thengia ya thirikari kwambĩka mbara ya kũhĩtana na hiti gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Juja, ũnyamũ wa nyamũ ici no ũthiĩte na mbere na kũnyamaria na kuguoya hikari. Kĩroko kĩa ũmũthĩ mũtumia ũmwe agĩtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ kĩheri kĩa hiti. Nancy Njoki ũrĩa ũrugagĩra andũ a mĩako ĩkoroketio ta mũtugo kũhingũra gĩbanda gĩake rĩrĩa acemanirie na hiti hũtu iria imũtharĩkĩire ciĩga-inĩ itiganĩte cia mwĩrĩ hakuhĩ na gĩthaka gĩkĩ na kũmũtiga arĩ mũkuũ. No nginya tuoye makinya na andũ arĩa arũgamĩrĩri a itũra rĩrĩ na thigari cia na andũ a KWF no nginya matwĩre nĩ makinya marĩkũ makoretwo makĩoya tondũ nĩ ũkoretwo andũ makĩrĩra. Aikari matongoretio nĩ Helen Mukami na Alan Mboro maugĩte Njoki ararĩ mũtumia mwĩrutĩri wĩra, makiuga ona thengia ya rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS kũgeria kũhĩtana na hiti gũkũ ithiĩte na mbere na kũnyamaria mũingĩ. Mũtumia ũyũ ndarĩ kĩongo nĩ kĩrĩe, mũtumia ũyũ na gũkũ thutha guothe nĩ kũrĩe, okorwo nĩ nda nĩ kũrĩe. Mũtumia ũyũ nĩ ndaigua kĩeha mũno, ndamenya ti therũ tũrerwo tũrute wĩra nĩgetha tũtuĩke a gwĩteithia. We nĩ agwĩtĩkĩrĩte kũruta wĩra na agathiĩ tene mũno, egũkĩrĩte ũtukũ nĩgetha agethere ciana ciake gĩa kũrĩa. Rĩu handũ ha gwetha gĩa kũrĩa acemania na gĩkuũ, na ti gĩkuũ kĩa ndwari, kĩrĩa tugaga nĩ kĩa Ngai, nĩ gĩkuũ kĩa hiti. Kĩrĩa kĩndũ akenu tondũ tata akua kĩ nĩ mũndũ ũrokaga nĩ tondũ wa wĩra wake arerutagĩra tũbia twake
riu ri akua ki riri tirita ria mbere ya hiti gutharikira na kuraga andu maturaini matiganite Juja amu kiambiriria-ini kia mwaka uyu hiti ni ciatharikire na kuraga Dennis Tea kamwana ka ukuru wa miaka 10 ituraini ria gwa Kigwe ni iriga kuria mwanake ungi haria ikiria mwana matuteithie tu andu a KWS muke matwehererie nyamu ici tondu to hiti tu nginya zebra ikoragwo guku nyamu nyingi tuonaga kwarecirio haha thutha koguo guku nginya security ndikoragwo kuo Uhoro wa mane ati gutie na security guku tondu hiti icio nitakuona ni itura kundu kuriku guku na andu a KWS wanajua hiyo kitu. Aikaria na aria mekuyuirwo ni matukuya maugite nginyagia mahiu mao makoretwo mari hatikaine kuona magana ma mahiu ni matharikirwo na makoragwo makiuga kiha kiao kinene ni ugwati uri ngetheire ciana ciao thukuru cia hingurwo amuirokaga thukuru kiroko gia tene hiti itanacoka marima okorwo ni mundu agithie wira na ringi ni mathaa ma tene ni tukoragwo na wasiwasi muno tukarigwo tugwika atia okorwo ni thitima itura riri arirwo gutiri makaire thirikari kuhitukira ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS gwika mituki na kuhitana na nyamu ici ndeni itanacungiriria ikuo na hathara makiria oho makiuria tongoria mwena wa Juja kaunti-ini ya Kiambu gutigirira marima ma kware kuria hiti ici ciehithaga ni mathiko kuma itura-ini ria Juja South Estate icigo-ini kia ubunge kia Juja kaunti-ini ya Kiambu ritwa riakwa ni Mathio Ndungu. Ucio ni uhoro wa kieha na ni tukwihoka ati thina uyu no wetherwo kihonia kimwe na gia gutura tondu atongoria ni marakiona maundu maya na mari na uhoti ucio na koguo no wega makorwo makioya ikinya rimwe ria gutura ria guteithiriria aikari mwena wa Juja. Reke twambe tuikirie ro hanini ni twacokereria mwiroreri wa Kameme TV tuliona riboti ingi ndugathengie mutambo. Bishop Julius Karano wa ICK Diocese ya Murang'a South hamwe na Reverend Dr. Murimi Mission Director ni maragwitira The Great Harvest Mission mwena wa Maragwa tauni kwambiriria mweri 5 o nginya mweri 11 August o muthenya thaa 10 nginya thaa 1 cia hwaini. Oho Friday tariki 9 ni gugakorwo na kesha ACK Ikuyu iria kamemerekia imwe kwa imwe Kameme TV safari-ini ya kigoco iria tongoragio ni Martin Janet HSC na rio Sunday tariki 11 turikirire na crusade mwena wa Maragwa tauni iria kamemerekio imwe kwa imwe Kameme TV ni ugoko cemanie na Inigo Thita, Lucy Ng'ang'a, Philip Kimani, Phyllis Mbuthia, Lois Mwangi, Miriam wa Muthungu, Jane Muthoni na Chege wa Wili. Mitino ya miaki ing'oki citiganite ta cia ng'aragu tai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa onathira mugunda ndaigua taingirira maithori mbura ya El Nino ihanite ta mutu ubatie ne gwetikirika mahinda-ini maya mumera ugirio ni ng'ombe gutiri na irio cia ng'ombe gutiri cia ciana nini atumia matiri runyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forest niguo gutigirira no wagia na umenyo wigie maria maturigicĩirie nyitanagira na mwandiki witu gitawa Wanjiku mutamburuko-ini wa mohoro muthenya wa Jumamothi guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Netwacokereria tuthie na mbere na mutamburuko wa mohoro. Family ya uria wari minister Mutigaire Atha Magogo thirikari-ini cia nahau gabere ni ikaire thirikari kuhitukira President William Ruto eigirire na itwithanie cira wa mugunda wao wa eka 82 uria marauga ni wigwatirwo ni kambuni imwe ya raia a kuma bururi-ini wa India.
Family no oho ni menereirie gwikururia kwa uthuthuria uria uratabanio ni ruhonge rwa DCI makiuga aria marenda kwigwatira marahuthira maratathi ma Google maria maronania mendeirio mugunda ucio ni Mutigaire Magogo. Ya Mutigaire Atha Magogo uria wari minister wa kigina thirikari ni ya Mutigaire President Daniel Moi ni kaire thirikari na mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũtuithania ngucanio ya mugunda wao wa eka 82 uria wigwateirwo ni raia a kuma bũrũri-inĩ wa India. Uhoro wa mugunda ucio wakwa ndatunyirwo tondu ni ndagire mwaririria ona gutuika vice president ni ageretie ni aremirwo. Matongoretio ni Margaret Wairimu Magogo uria ni mutumia wa Mutigaire ni matariirie mari na guoya wa kũrwo ni mugunda ucio wao uria ni wa thogora wa ciringi bilioni 17 makinya mana ihenya mangi ya gutacukio kuona ni wambitie gutinangio icunji. Na utogwa maitu amwira we ndendeirie mundu muthuri wake Mutigaire ndendeirie mundu na no gwikoretwo na cira kati yake na ahindi ya Akarura ketagwo Karura Investments o no Sarit Center na karatasi na kiria na textbook center. Munywa Kariuki uria ni wakiri wa family ino ni aratariria waro uria kambuni ino ekoretwo igikugia ikihuthira maratathi ma Google kwigwatira mugunda ucio. Mugunda ucio wiriga kuiyo 2014 riria mabire makiya fairo haria etagwo deed file haria registry iria ina documents ciothe cia Magogo. Munywa rauga ngucanio cia mugunda uyu ciambiriirie thutha wa gikuo kia Mutigaire Magogo mwaka-ini wa 2012 kuria kambuni iyo yarutire maratathi ma kuonania ati ni yendeirio mugunda ucio ni Magogo indi thutha wa gwikwo uthuthuria gukionekana ni mamaheni. Riria maire fairo iyo ni macokire makiruta gazette ya kuria mundu uria mwene mugunda ati ni akurio oke arehe documents ciake mathondeke documents jeru. Riu nitukwenda kuga documents iria ciarehirwo ri ni documents cia wici. Riu ni morotete wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi na ruhonge rwa borithi rwa DCI ni gwikururia na kwaga umiranu na wigiririki uthuthuria-ini wa cira uyu. Ihoya riao ni kuri thirikari kwitukira mutongoria wa bũrũri William Ruto kuingirira ndeto ino na kumateithiriria gukinyira kihoto kiao kuona kuri na andu anene thirikari ni maranyitanira na aria maramagagia. Nie ndina mundu ungi ndeithia tiga His Excellency William Ruto na niwe ndirakaira ndagika ino na ndateithika ni ngukena ona ndateithika ciana nyingi ni guteithika ni tondu ni mugunda munene. Maya mokite thiko nini tu thutha wa munino wa mutongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua gutariria kigiriko kiria nyumba ya Magogo iragererio ni turia nime tunyitanire na maabitha a DCI. Tariu ri hena kesi imwe nditu muno na ijiguithitie uru na njuragia ngerwo ndina ukabira. Mutimia wa Atha Magogo uri ari mubunge wa Githunguri athurwo 1969 na ni mundu wikaire muno ari mugunda wake we hake Road mugunda andu othe ni muoini wa Magogo nie mwone ndi dio haha Kiambari Magogo ari kanu chairman ndathi ya wake kunywa cai twarugagirwo cai ni mutimia ucio wake na mugunda wake hau na gutire mundu toino wake mugunda ucio thiete ukarutirwo taito ingi cia bako mutimia ucio na cukari na ni mutimia wa Ndigwari aturakora kwa DCI athiru. Kuringana na Rigathi mugunda uyu ni wa family ino kuma miaka ya tene no riu turia ni metwerekeire kumatunya undu uria augite ndegwitikirio hanike na ni umwe wa maundu maria maratumetwo mukabira. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Gutharara kwa mihang'o ya ukui irio guthukira migunda-ini ni undu wa kwaga ngari cia kuikua ngari na nduthi guthuka ni mamwe ma mathina maria aikaria matura ma Subego, Uruku, Gamini hamwe na aikaria matura mangi aria mahuthagira barabara ya Sharp Road gicigo-ini kia ubunge kia Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua maragerera kwa ihinda iraihu. Kurumirira thina uyu aikari a matura maya riu ni matafanĩtie mũrũrũngano makienda mateta mao mathikĩrĩrio na ikinya rĩtacũkio rĩa na ihenya mathondekerwo barabara ĩyo toria twamenyithio ni Wambui wa Njuguna. Aya ni aikari a matura ma Subego,
Uruku na Ngamini arĩa moigĩte cigana nĩ cigana na gũtabania mũrũrũngano wa kũhinyĩrĩria atongoria mathikĩrĩrie kĩrĩro kĩao gĩa gũthondekerwo barabara ĩno. Magitongorio nĩ Daniel Waweru, aikari aya maugĩte barabara ĩno ya Sharp Road ĩrĩa yumĩte taũni-inĩ ya Ndaragwa gũthiĩ Kĩamariga ĩkoretwo ĩrĩ mũhĩnga mũnene harĩ kwarahũka kwa ikĩro cia wonjoria na thengia wa gũtetia mationaga mũtongoria wa kũmathikĩrĩria. Ramire twetagĩrĩra kai ũkaga yohoretwo na mĩkwa nĩgetha tukaheo kĩrĩa tũrabatara. Tutirenda ithuĩ ta andũ arũa Ndaragwa zone kuma Ramigo ikũrũka mwena wa Kĩanda ithuĩ tũrigaine na Laikipia tukuagwo gũkũ tũtarĩ andũ meciragia. Aikari aya maugĩte atongoria makoretwo magĩka kambeini na kũmera megwĩkĩrĩrwo rami barabara ĩno ya makĩria ma kilomita 15 gũthũka kwayo gũgĩcũngĩrĩria magetha mao kwaga thoko. Haya handũ hetagwo Magutu ngari ĩraiganĩra ngari tukamwanya tukanini mũno kaya ngari irahetũkĩra he handũ hangĩ haha hetagwo Wangũi naho hena irima tũkumĩra kona andũ marakinya na harũgongo makagĩa ciana mebara tũmwe tũgakua tũtũngĩ tũtirakinya tũtũngĩ twauma tũbaribio nĩ nduthi ũguo kana thiga kauma. Hamwe noguo aikari aya mahinyĩrĩirie mũmbunge wao George Gachagua gwĩtĩkĩra gwetha njĩra ya gũkinyanĩria waki wa barabara ĩno nĩguo mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera makorwo magĩkinya mũthia. Gachagua ũtwĩra bara ĩno nĩ ũgũthondeka na tũtirenda Ramio ramba gũtwĩrĩra amba tũthondekere bara ũndũ tũkumĩria mĩrigo itũ. Ithuĩ tũrĩ arĩmi na tũrĩmaga nĩgetha twĩteithie, tigai gũtũrehagĩra kamũcere na tũboco wa twatimia tũtarahĩa. Ithuĩ nĩ twĩrutagĩra wĩra. Waingĩra barabara ici cia gũkũ gigi na gũkũ thĩinĩ matinga nĩmo maraumeria mboga igoka haha barabara na bunda tutingĩtĩkĩra wĩra wa mũthemba ũcio twĩna thirikari tũkoria atĩrĩrĩ kaĩ Ndaragwa tũteirwo nginya kũ. Mwena-inĩ wake mũmbunge Gachagua nĩ ahoete aikari kũgĩa na ũkirĩrĩria akiuga mĩhang'o ya waki wa barabara nĩ tanyĩtwo kwambĩrĩria ihinda rĩothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Mũtongoria wa SACCO ya borithi nĩ ũreganĩte na riboti cia ngukumio ya mamirioni ma mbeca iria ikoretwo igĩtambio nenda-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa SACCO ĩno David Matego akĩorota andũ ana arĩa marũgamĩtio wĩra nĩ kwagarara mawatho na mĩtaratara na arĩa maratambia mũhuhu ũcio. Oigĩte thĩna ũrĩa makoretwo makĩhũrana naguo nĩ gũtharara kwa motungata ma nenda-inĩ na ma thimũ. Makĩria ma amemba 78,000 a SACCO ya borithi nĩ mahetwo kĩĩranĩro nĩ ũtongoria wa SACCO ĩno atĩ mbeca ciao cirĩ moko-inĩ mega thengia wa riboti ya ngukumio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtherema nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mũikarĩri gĩtĩ wa SACCO ĩno David Matego ahinyĩrĩirie ũtonga wa ciringi bilioni 18 cia amemba citingĩiywo, akĩhithũria thĩna ũrĩa makoretwo makĩhũrana naguo nĩ gũtharara kwa motungata ma nenda-inĩ na thimũ. As we are talking now, all the members, everybody has received the money, and I can tell you 753 million has been withdrawn using the mobile application. Ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa amemba kũiyũkia motungata ma nenda-inĩ. Akĩheana kĩĩranĩro gĩa kũhukia thĩna ũyũ, Augustine Muteshi mũmemba agĩtarĩria thiriti yake na SACCO ĩno. If you go visit even our offices, you go down to the banking hall, you will realize that there are no people because the members are on a digital platform. If I take you to the screen where you can see the transaction going on, in a minute we are receiving more than 1,000 transactions. We have some people who have raised concern about the ATMs and the app, which is bringing some problems. But to me personally, sijapata any problem about the app. Matego nĩ okĩrĩire amwe a atongoria a SACCO arĩa marũgamĩtio wĩra nĩ kwagarara mawatho na mĩtaratara ta kĩhumo gĩa riboti citarĩ na mũthingi. If we have errand members who are in leadership who are also doing things that are not, they have misconduct, then there is a procedure to take action against such errand members. So the procedure was followed, and in the ATM we suspended four delegates. I would even believe whoever was shown on that media covering his face
I would think he's not a member of the circle. I would think he's not a member. It must be somebody being used by somebody who is an enemy, who has some other alternative motive. Kameme TV ngikuhe uhoro gitau gitau wa Wanjiku. James Kamau. Na riu kurumirira riboti o mwiroreri wa Kameme TV tukwamba guikiria ro hanini tugicokereria tugukorwo tugithie kuria iharo-ini na kuo tumenye uria maundu maikaire. Jane Muthoni Niaragwitira igongona inene rio Jane Muthoni live concert Nikiumia mweri 11 August Korea Duberi Stadium Kiambu Town igongona rikambiriria thaa 7 cia muthenya. Jane Muthoni ni imagaritio ne nguthi cia uini ta Martin Janet, Miriam wa Muthogo, Ese Wawiri, Sameirogo, Shege Wawiri, Charles Kingori, Maseken, Ben Githai, Lusinganga, Joyce Irogo, na special appearance ya Waithaka wa Jane na Wakeruba aka Baby Top. MC ni Karago wa Muraya na kuingira ni free. We Ngai wahumukiire muoyo ndinda ya mami agikuhoya umuhe hinya wa kunjiara na ukimuhingiria agikuhoya umuhe hinya wa kundera na ukimuhingiria agikuhoya thereme na ukimuhingiria we Ngai wa mami nima we Ngai wa magegania kwigwatira skiza tune Ngai wa mami tarugambi thimu-ini yaku hinya *811 *227 hash wegwatira skiza tune Ngai wa mami thimu-ini yaku umuthi. Murumo wa kigoco ni cama wa karingaringa ndarama ona ciegamba uka inyuothe tugoce Jehova thiini wa unene wake na uthamaki wake. Ni o muthenya wa gatano cianda thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 7 cia utuku na kiumia cianda thaa 1 cia miaraho nginyagia thaa 9 cia hwaini. Kwitukira Jesu reke tuthie na mbere kunengera Jehova igongona ria kigoco. Guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Na riu tuingire iharo-ini na tukwambiriria na ici ciĩgiĩ Olympics. Ateng'eri Emmanuel Wanyonyi na Wycliffe Kinyamal ni megwatĩire tigiti wa semi-final ihenya-inĩ rĩa mita 800 mashindano-inĩ